Athi ngari-inĩ no nini mauma na mwĩhoko mũnene wa atĩ gũgĩkinyeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ magũkorwo makinyĩte mĩciĩ-inĩ yao mwena wa Olkaria kuma thabarĩ-inĩ ndaihu ya kuma kaunti ya Gĩthii o nginyagia rĩrĩa gũkinyire thaa 8 cia ũtukũ, no macemani na kĩũndũ matakwĩrĩgĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ngari yao ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩgũkuĩte mũthanga yerekeire mwena wa Narok. Nĩ mũtino ũtigire andũ 8 makuĩte, arĩa nĩ atumia 5 na arũme 3, aya othe marĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Gathoreki wa Kongoni Naivasha, na aruna ao 4 makĩhonia nguraro njũru. Tumepoteza watu wa jumuiya moja ama kanisa moja ya Katoliki upande wa Olkaria. Nimemuona lakini sio mzuri vile, lakini anaendelea. Nimeambiwa anaweza enda Nakuru Hospital ama anaweza enda Kenyatta. Itu rĩake hana maithori nĩrĩo riuma mocarĩ-inĩ ya Naivasha hĩndĩ ĩrĩa andũ na arata magũthiaga gũtambũra mĩĩrĩ ya endo ao. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara agĩtarĩria ũrĩa arata ake matũnganire na gĩkuo. Accident nditũ tondũ andũ 7 nĩ makuire o hau. Umwe ũyũ atwarwo thibitarĩ Maĩ Mahiũ na ripoti ya Kenya nake ni etirwo. Wengine 4 tunatafutia mahospitali kubwa kutuliko kwa sababu wako na injuries kadhaa. Wengine wameumia vichwa, wako na trauma ya ile tunaita head injury, na kuna ule ako na moja spinal injury. Unaona usiku hatukui watu wengi maana ya shortage ya staff, lakini watu wetu wakati walisikia walijitokeza na wakaja ili waweze kusaidiana na wale walikuwa usiku. Kĩhara aroiga ngari yao ĩgũthirwo nĩ rori ĩrĩa ĩgũkuĩte mũthanga na ĩrĩa yuma ihenya-inĩ, no matereba ngari ici cierĩ nĩ mahotire kũrũga na kuma ngari-inĩ, na kũrĩa aikĩte rĩtana kũrĩ matereba gũkorwo na ũmenyereri mũnene hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Gũkiuma ũtukũ na ithuĩ tũkiuma toro, koguo hatingĩaga element ya gũcũnga na fatigue ũthiĩ na gũcoka. David Kiro aroiga na aya mararĩ aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa, ategi a thamaki na ahũri biacara, akĩongerera na kuga nĩ morĩtwo nĩ andũ a bata ũndũ ũrĩa ũtigĩte ngoro ciao na kĩeha. Ni jambo ambalo limetusikitisha kama wakazi wa Olkaria na pia limetushangaza kwa sababu wenzetu walikuwa wametoka mazishi na ni jambo la kuhuzunisha mno. Kiro nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩtĩkĩre gũteithĩrĩria arĩa magurarĩire mũtino-inĩ ũyũ na njĩra ya kũrũgamĩrĩra gharama ya ũrigiti wao. Tunaomba kwamba kuna majeruhi wengi sana hapo hospitalini, wengine wamepata matibabu, wengine bado hawajapata matibabu. Tunahimiza kwamba serikali iweze kushughulikia wale ambao wameweza kujeruhiwa zaidi. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga ũthuthuria makĩria wĩgiĩ mũtino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.